rathie gokwirito hago muthenya gwakia ndumiriri ngaigua muhia wa maina thoma mohoro kenyita ruthio koria kwa nini njigani kai tuthire gwathie maundu makinya atia kai niki tumenana na retie iguru uguo kai niki tuorania i andu a Ngai ta niki turaga ukorwo tukieraniria ruthiomi rungicokaniriria tukaririria ruthiomi rungihurunja no hindi ria waria ndumiriri ta icio cia gucokaniriria ri na ningenaga tondu uri ucokanagiriria macokanagiriria hamwe na Kristo ri na Kristo ndari undu wake ekaga ari we mwene ekago maria eragwo ni ithe koguo ni gucokaniriria hamwe toria ithe angienda ri hindi yo waya guthekererwo muno no kariga we ni ruthiomi ruriku uraria na rugabatithio maritwa na rukerwo maundu maingi muno ndenda ngumiriria rucini ruo muthi tondu ona aria maneka wega mbere yaku ri nginya ndumiriri ciao ciathikagiririo ni aria metuaga imenyi na njuhiga igathekaga ikionanagio ri andu acio mari na mararia tuhu mararia mana mararia maundu matangimenya if anything ona no mamete mathara ona no maiga ni uraimwo ni ngoma ikuringana na uria ukoretwo ukiaria na maundu mari ukoretwo ugika no rungiriria angikorwo ni baba ukwirite urungiririe maundu-ini maku mahe uhoro na hangikorwo he handu urona hakihitana na uria hangikwo ri eka kana umere uria megwika kana umonererie na ngumiriria muno ngwira ndugukorwo wi wa mbere ni turathomire cia mundu gwitwo Hezekia ni tumenyaga muno kugana rugano rwake ni agukire ruthingo-ini akira Ngai kaundu kamwe tu baba ndaneka karirikane Ngai ni aririkanire hindi acokirie bathaka ciaturite itaritwo ni andu ake na matingiarire tondu mari ndaho-ini to uri urona twi ndaho-ini ndagika-ini ino twatahirwo tene tondu ni twaimire kuri Ngai witu uri andu mangiuma kwa Ngai wao mathiaga ndaho-ini kuri Ngai icio ngeni mathie kurumirira kuri maundu macio mahimbiria tuika nimo mari koragwo magika riu ndagika-ini ino ngikana igua tukirira ri na uigue kiriro giki kiraima agathie gitamburukite ri na uigue kinyenyo kiraima na miena yothe ri ndukiihuragirie mundu wa Ngai wi ndaho-ini no gatigaga kwiumia na kumia kiongo riria wi ndaho-ini uhane andu aria mari kuhindiria ya Hezekia tondu ni arekaniirie ndumiriri na ari kogwe na mutongoria ndagika-ini teno urakira akera andu atiriri ni tucoke njira-ini cia Ngai ni twaimire kwa Ngai rekai twambe tumenye thabari yo tukumicoka nigetha tucoke twarie cia urumwe tucoke twarie cia wendani tucoke twarie cia gukorwo tugikura tucoke twarie uhoro wa rucio rwitu tondu ni rugukorwo rwiho so long as Ngai thiini wa rugano rwitu no kwa ihinda riri turetongoria na uge witu tureka maundu manene muno ma guthitura na kuhahura no wathie guikia ndumiriri ikahana ta yathio ro uguo ni kuiguikite tariho mwihoko umai tondu na waria marerwo no momitie ciongo no marenda guikara matari Ngai-ini no ni mekwenda kuona maundu maria mega aria mahindira Hezekia momitie ciongo muno na Hezekia ni akirire akimarekaniria kiuga ni tugomanei gukanoneka andu aria tukwotoko tugigika bathaka eno hamwe nao aria me thiini wa guku ndaho-ini no Ayahudi ri macokanire nigetha tuhote gwika bathaka toria tukoragwo tugika twicokie na kwa Ngai witu mau nimo magongona maitu mau nimo twekaga ni undu wa Ngai witu na waria matumirwo mathie ri makorire karugano nawe utangitikia tondu nginya ona aria matanyitwo ati ni wathinjiri mabatie ukorwo magicoka haria maige na nima ndumiriri yo ni ama undu ucio niguo tubataire ukorwo twinaguo ni maigua ni mararituhirio ona matingeiganire tondu riri ikero ici ciendagwo ni Ngai nacio ikiri iguru cia uthingu ikiri na maundu maingi ma kwihata cikiri cia gwika atia no ni atiriri Ngai uguo niguo arenda na ariko no tuigue na ariko no tuone andu marathana ndagika-ini teno magatuma na makaiga tucoke njira-ini cia Ngai tuya uria waganu uria wothe twinaguo ndagika-ini teno no uguo tiguo andu marendani andu marenda momie ciongo na ni andu atahe no ni marenda uteithio wa Ngai no Ngai we mwenyewe matikumwenda ni atia Wambui wa Githongo nguikara ngikwiraga tucoke kwa Ngai ona ngondumiririyo ni urigagwo uguo nake ri naga ati atinda hau tareko ndinguo tucoke kwa Ngai ureke ngwire ndikuinagira kibungo na korathio gwakia tondu ari ogi muno ni marakwira muthie njira eno ari angi magakwira muthie njira eno ugi wa Ngai ukoragwo ari urimu hindi iri andu marauthikiriria ari akwanja me njira-ini ya kura na tondu ngwenda guikara ngiaragio rimu ri njitekeria o ndaika ici cia kinyaga kwaririo rimu wakwa ndaika ciganona no
nie njoyo cio niguo uge wa Ngai uraiga tucoke gwake nigetha twambiririe kuona utheri uria turacaria na ndigukorwo ndi wa mbere guthekererwo Hezekia na mbuto yake yothe ri makinyia ndumiriri ni guthekererwo mathekereirwo makoria andu mena cio ngonyumu muno andu wetiri andu matari undu mangira gukorwo magithikiriria ona towe wike wanathekererwo ni ukuona mundu gwitwo Paulu onake ni ayanire oro na kwirutaniria kunene muno na kwihinyiriria kunene muno na gutungana na maundu maria tangierigiriire ati ni mwangihota gukorwo agitungana namo na auheana ri ni athiaga agathondekerwo njama tondu wake akiuga uria gutekwendwo we na andu aria maceraga na Wasira na Timotheo ri mathiaga mathie maheana kaundu gagatuika ni gaturirwo njama nigetha muona uria mangikorwo makihingithia nginya ona aria mamagwataga ugeni magacemania na mauru maingi muno no rito muingi muno tondu andu acio matirendekana ndeto icio maraheana itirendekana Paulu ni agithire nginya we ona agitwarwo nginya korokoro-ini na kirwe kwanje mucokete gutuhe ndeto ingi haha itaramenyekana ciumite na kuna irorete mwena uriku tota ici ndirakora tucoke kwa Ngai witu ni twathire ndaho-ini egithe ndurathikiriria horo ucio karigo ugitahetwo ate Wambui na no urainuka gwaku na no ureka maundu ma ndothekio niwe no ni athire na akimera rimwe acirithetio muno akimera atiriri na akimera ndegucoka na thutha no eguthie na mbere na kuhunjaniria horo wa Ngai akimera thiini wa maundu manyu maria mwikireire muno ri gwe kumwathiaga akorwo ni hinya muno akorwo ri andu mahoire mihianano to ri riu kuri uri uraigwo kiurwo ni hinya tondu andu ni matuite na ngoro yao gutua mikwango no gutua mikwa ni gwika atia marikaga uria ngoro ciao ikwenda no uri uramakenia ucio niguo ndu uria marekirira maundu macio ma Ngai ni magutinda makinogia mundu na ndu uyu no uramaria nigetha wiki atia ona no menda ukwira uria Ngai atari uguo urenda kuga ona uguo kwandikitwo ona uria tuire uyo wa nduire ri uguo tigua hana you guys got it twisted uguo tigua akoragwo hana akoragwo atario magakimugariura nigetha hana na uria makwenda athie ri mihango-ini yake ri athire kinya kundu gwetagwo Athene na kundu kou ni akorire ni egucirithio o utu na agikora hindi ria athiaga maundu-ini makuo ri ni athire akiroraga indo ciao iria ciari nyamurwe na cia kuhoywo na ni akorire kigongona kiandikitwo giki kiamuriirwo Ngai iria itoiyo koguo hindi ria twarirwo kuria mbere ya athuri ria athire akibera atiriri uhoro ucio niguo ngwenda kumuhe uhoro waguo muno wa Ngai ewe toiyo ucio niwe ngwenda ndimuhe uhoro wake ucio niwe ngwenda kumwira ati ni arekirie muriu guku nigetha oke atukuire nigetha riri maundu maya mothe matuhingaga makahinga ngwataniro itu na Ngai mehere tucokanie ngwataniro iria nigetha maundu maitu maikare memega reke njamba cigwe ati kwi mundu wakuite na akiriuka reke Paulu athekererwo reke twambe tuthomea nigetha ndukae kwira tari oturugano twa marimu ndirakuhe nigetha menye ndumiriri ya Ngai ni ubatie kuheana aria mamureirwo yo ri Paulu ndagire andu mekumurumirira ni kwandikagwo ni kwari athuri ni kwari atumia meigweta ni kwari andu aingi muno mendaga ngoro ciao thiini gukorwo magitaukwo ni uhoro uyu urathie atia nigetha matikana tuike menjira-ini ya kura nacio matiagire kuigua atondu ni kwerwo no menye handaga mbeu muthi akaroka gutumanirwo rucio nigetha ndumiriri yake ithahio na ekorwo igituika ni ekiri ni andu acio ni mathukio ngoro mambiririe kumuthura kuoneke uria angicaririo kamweke ti wira muhuthu andu a Ngai no tutingicoka na thutha ate tondu ni turaigwa muingi ni hindi uretetete muno ni hindi ugite uria kwenda guikara acani tuguikara tugikwiraga ni waimire nja yakwa Ngai coka kwa baba Ngai ucio wa maithe maku ri ni ukubatara kumenyana nake no ukubatara gutwarana nake kwaga uguo giikare ndaho-ini na kumia kiongo gwaku na mathina maku maingi muno atumone 17 muhari-ini wa 30 nginya 33 ati namo mahinda maria andu matuire matoe maundu macio Ngai ndaigana kumoria ende riu ni gwatha athaga andu othe a kundu guothe ati merire amu ni gutua atuite muthenya uria agatuira andu cira na kihoto aria matuire guku thi guothe na undu wa mundu uria athurite na amenyithetie andu othe ati uhoro ucio ni wa ma na uria amuriukirie oime kuri aria aku riu Paulu ni uhoro araheana na riri maigua uhoro wa kuriuka kwa aria aku ri andu amwe magithekerera undu ucio no amwe angi makimwira atiri ni turicoka ukuigua uhoro-ini ucio hindi ingi oguo noguo Paulu atiganire nao cio ni muhari wa 33 ona githe ndurake uthikiririo kanjira ambuga Githongo atiga ndeto icio cia ndaho ri
Tutaongea baadaye. Sawa, tutaongea baadaye. Hata mimi nimeachia hiyo story hapo. Wewe niwe ugotua shida waku kana ni ukwenda guikara uria kwagiriire kana ukwenda guikara atia. Wewe niwe wi hau.